mwenyekiti wa board ya National Irrigation Authority. Leo tumekuja na board yote ambao tuko board members 9 na management ya NEA. Ziara ya leo ilikuwa ya kwanza familiarize ourselves with the projects which are all within the Kirinyaga County. Na kwanza ni Thiba Dam ambao ni project ambao tulianzisha 2018. It was commissioned by His Excellency 2022, late year, that is September, October there. Leo shughuli ya leo ilikuwa kwanza kuongea na governor wa Kirinyaga ili tuweze kujadiliana ni jinsi gani ambao tunaweza kusaidia mkulima, sababu damu imetengenezeka, lakini tunataka wakulima waendelee na kulima sana. Vile ambao umesema there is a deficit in rice production within our country, na jukumu ile, the whole agenda of doing this dam was to increase the rice production within our country. So tumejadiliana na governor na mawaziri wake, na they are very committed to support the farmers in terms of food production. Sisi kama NEA tunauliza wakulima wa Kirinyaga, sababu we have uncompleted projects zile za kanao pale, na zitakuwa zimeisha mwezi wa Mei. Mwezi wa Mei tutakuwa tunaweza kuongeza 10,000 acres under irrigation. By end of the year the project will be complete. We are going to add additional, in a whole total we are going to add 35,000 acres, which means 35,000 acres and an acre producing 40 bags per season times 2. The country is going to ease the burden of rice importation, which is very critical for this government of Kenya Kwanza. Yeah. Kwa hivyo tuko na matumaini wakulima wanategea hiyo maji ili waanze kulilimia zaidi. Yeah. Kwa hivyo Bwana Chairman, labda swali tu moja la mwisho, pahali ambapo unasimamia ama kwa ile bodi ambayo wewe ndiye mwenyekiti ya NIA kwa nchi yote, pahali ambapo mmefikia ile kazi ambayo mnafanya kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wanapata maji, tunaweza kusema labda mwaka ujao tutakuwa tunapunguza ile gharama ambayo inatumika kuweza kununua chakula nje ya nchi? The Kenya Kwanza agenda and His Excellency is very committed. In the next 5 years tunaangalia tutakuwa the 700 billion which we are spending to import food, we are going to ease that burden, and progressively, we cannot achieve it today, but progressively we are looking at within 5 to 7 years we are going to ease that burden, and it's our responsibility as a National Irrigation Authority who are spearheading this program of food security. We are looking at 100 big dams under PPP. That is similar to Thiba Dam. So far, as a National Irrigation Authority, we have one of our dam which we are going to commission possibly before June this year, High Grand Fall in Ukambani. That is in Mwingi, which is we have attracted an investor from the UK government, and the guy is going to spend over 425 billion Kenya shillings, which means is going to put 400,000 acres under irrigation. So that is a plus. We are having a Galana Dam, which is the groundbreaking has already been done. That one Galana Dam is going to address the issue of the 1.2 million acres in Galana Kulalo. So by so doing, we are going to ease the burden of food import in this country. So we have an agenda and we are committed to achieve that agenda. Yes. Asante sana Bwana Chairman, labda tuweko twekeranĩria na umwe wa directors board nino uria ni mwalimu Dobe gwetaga mwalimu kuma county ya Kenya. Hihi muthenya wa umuthi we ugikoretwo go county ya Kenya, ni wonete kamuingi ukoretwo kikiguneka makiri arimi ya mucere ni magunekete kumana waki wa demu ni magikinyo ni mai na njira njega ni magunekete na ringi ni tuko tukiona gikiro kia mucere county ya Kenya gikiambatira no wega ungirikana mbere turakurega mucere ritarima mwaka ni undu wa Thiba Dam turahota kuria mucere mita meri mwaka, and therefore tugakorwo na mita meri ma mucere makiri ora turarutaga mbere, which means therefore try improve food security ya bururi witu nio mandate muno ya National Irrigation Authority. Going forward
turesire na that production ni na iguru tono tukota kwetha dam singi cia kuongerera mai na topography njega muno ya irrigation in wa Kirinyaga, particularly the rural part of Kirinyaga, and therefore that's our ambition, that's the way forward. Aya thengio muno acio ni arugamiri gukiuma ruhonge-ini rwa urimi wa mai ni National Irrigation Authority aria magicerete guku county-ini ya Kirinyaga na ni maikiambia gwithorima demu ino ya Thiba iria ikoretwo igitwara mai kuria mwena wa mai. Wikiririkane ati gwakwo kwa damu ino muoroto wake gukiongerera gikiro kia mucere kana urimi wa mucere kuria mwena wa mai. Wikiririkane ati ukabere arimi ni maraikorwo magigiteta na njira nene kuma na wagi wa mai no kwa ihinda riri uria mai magigiukite nginyagia arimi ni maikorwo magikirima maita meri oro mwaka. Wikiririkane ati ukabere maikorwo magikirima rita rimwe oro mwaka na ringi gikiro kia mucere itiko gikiongerekete na togwa ikigwa chairman wa board no agigitutaria ni ati miaka 5 igiukite ta thirikari ya Kenya Kwanza kiria maraiko maikirongoreria ni ati gukinyihia garama kana gukieheria uguri wa irio na nja wa bururi kuona ati bururi wa Kenya ni guikorwo ugikota gukiruta gikiro kia irio kiria kiageire gukiuma na mitaratara ria ikiarirwo ni ruhonge ruru ondo mwena thirikari kuma kaunti-ini ya Kirinyaga guku ni mwena wa demu ya Thiba guku ni gicugu kia gucokerie mona mwena wa studio Njoroge wa Kimani. Kiarie ni undu wa riboti iyo na kuma mwena wa Kirinyaga tuikuruke nginya kaunti-ini ya Mombatha na ni ati thirikari nene na thirikari cia kaunti undu umwe na honge ngurani cia thirikari ikoretwo yenyaine gukinyaniria wandikani kana uheani wa mieke ya mawira kuri atumia niguo gukinyaniria watho wa maiganani niguo ikaine na ta 2/3 gender rule. Muingi na nyiti itemi ngurani ikundi-ini cia gutetera muingi ni morotete thirikari ni kwa gukinyaniria undu uyu thengia wa bunge kuhitukia watho uyu. Ndego wa Gathungu ni araraniria na muingi kaunti-ini ya Mombatha na ni gukorwo agitutariria ici na njira ndaya. Ndegwa ni urajigua hihi maundu mahana atia mwena wa Mombatha? Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha. Na muthenya wa umuthi Drumeni ya Kameme TV irathikiriria mawoni ma muingi wa kaunti ya Mombatha megemaine na utongoria wa atumia ukiringanithia na utongoria wa andu arume. Gukirikana ati kana aingi magithie na mbere na kuga ati utongoria wa mutumia ni ukoragwo utongoria uri na ikiro-ini cia iguru ukiringithania na utongoria wa andu arume, makiuga ati kaingi na kaingi atongoria aria mari ite-ini na ni atumia ni makoretwo mathiete na mbere na njira njega na gutigirira ati muingi ni watungatirwo na njira igwete. Na aingi makauga ati utongoria wa mutumia ndukoragwo na ucuke kuona ati ni arumagirira mawatho na mitaratara iria iriho. No tukwenda kuthikiriria aikaria kaunti ino hihi makoro magitutariria na kinyi undu wegemaine na mawoni na ngwenda wambiririe na maritwa na hihi utwire hihi ukiringanithia utongoria wa mutumia na andu arume hihi ni utongoria uriku ukoragwo yani uthiete iguru kana utungatagira andu na njira iria igwete? Yes, maritwa makwa njitagwo Mwangi Munyiri na hari uhoro ucio twaririria wa utongoria wa atumia na athuri. Nie ke njuge hakwa mwene athuri mombitwo mari atongoria kuma kiambiriria ni mwathani, no ona watumia no kuri atongoria. Undu uria wa bata ni ati kumenya hari utongoria ti andu othe atongoria. Kuri muthuri ni muthuri mugima no nginya nyumba yake ndangihota gutongoria. No mahite maria makoragwo thiini wa Kenya ni ati andu mathuraga andu kuringana na mbeca ciao, no ti andu aria mena maoni maria andu aria mena maono ma gutongoria bururi na njira iria yagirire. Koguo nie no njuge ke njuge atumia ni mari ngoro ya umundu. Mutumia angiona gite gia utongoria na atumia ni mari tha cia mwana tondu athuri kuri mathuragwo makari indo cia muingi tau ona matiraigua tha, no mutumia ni ari tha cia mwana. At least sometimes ni ahonokagio kanyamu agekera muingi kaundu. No na ninge atumia ni mari guoya. Generally atumia mombitwo mari andu mari guoya, koguo ni akuigwo na thithi hindi ria arahata indo cia muingi. No mundu ume ahota gukimerio kumeria atakiri na tha na akororerie hindi ndagika mwisho ni ari akira kindu. Undu ucio ungi ni ati ono utongoria wa atumia ukiagiraga thina wao riu ukagira micii, tondu mutumia ucio amenyera gwatha andu na kuunja kaingi na kaingi aikorwo muthuri we ti munene handu
nĩ aremagwo nĩ kwĩnyihia mũciĩ no tondũ tukiuma cia mũciĩ tukiuga atĩrĩrĩ ũtongoria wa atumia nĩ mwega no athuri onao mũkĩkĩrĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩtwo nĩ Ngai tũrĩ atongoria koguo kĩheo kĩrĩa Ngai atũheire tũkĩrĩmĩre nĩgetha tũtũre tũrĩ atongoria tũtikanake kũhĩtũkwo nĩ andũ aya ningĩ nĩ njũĩ ona ũguo mugaga ũguo tu gũtinda gũkĩrwo atĩ gender balance athuri aingĩ maugaga ũguo makenia atumia nĩgetha maheo kura no ti atĩ makoragwo mamanicĩte ũguo tondũ athuri nĩ atongoria in reasons. Thirikari ĩkoretwo ihenya-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na maiganania thĩinĩ wa ũheani wa mĩeke ya mawĩra harĩ watho wa 2/3 gender rule. Hihi nĩ ũrona watho ũyũ to kinyanĩire harĩ kũheana mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari o ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra na thirikari nene? Reke tuge ũguo ndambĩrĩria kuga atĩ wathani ũtongoria kuma kĩambĩrĩria warĩ wa athuri koguo no eke tuge thirikari nĩ ĩgeretie tondũ nĩ marehire itita cia women rep ambazo gũtirĩ mũndũ ũrũme ũrarũĩrĩra no ndikuona ta hangĩgĩa na watho ũcio wa maiganania 2/3 gender rule nĩ ĩgũ-take time ĩngĩgakinyanĩra unless thirikari ĩthiĩ na mbere na gũ-create itĩ ciĩ kando kũrĩ ici cia kũhũranĩra tondũ ona hĩndĩ ya ithurano ũiguaga gũkĩrwo thũ ya mũtumia nĩ mũtumia tondũ atumia mekuo mangĩtũtongoria wega no gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa Afrika mũtumia atuĩke nĩ etĩkĩrĩka atuĩke mũtongoria agathuragwo bila upinzani nĩ anini mũno tarĩu no ngĩthiĩ ũrore kũrĩa gũthurĩtwo atumia atongoria ta governors very few no ti atĩ gũtirĩ na atumia mangĩtongoria no nĩ tondũ gwĩtĩkĩrĩka kũu gũtirĩ thĩinĩ wa Kenyans rĩ ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ koguo ona kũrehe gender rule balance kenjuge ĩgũ-take a long time kulingana na maoni makwa. Thank you muno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Asante sana. Naam, mwĩroreri wa Kameme TV macio nĩ mawoni ma mũingĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ tuma na andũ aingĩ haha no nĩ magĩa na mĩhang'o ya gũteng'era mawĩra-inĩ mao nĩguo hihi makorwo makĩmathĩra ũmatho wao mũthenya no ũndũ wa kwĩrahĩra nĩ atĩ ũtongoria wa mũtumia nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũrĩkana na kũhĩmbĩrio na njĩra nene o tiga atĩ ti aingĩ makoragwo na wendi wa gũthura atumia gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria na ũguo tũgathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ mĩeke ya mawĩra ĩkorwo ĩgĩthuranwo kana ĩkĩheanwo kũringana na ũhoti wa mũndũ kuona atĩ nĩ kũrĩ na atumia marĩ ikĩro-inĩ ngũrani na nĩ marĩ na ũtongoria wĩkũranĩire kuma kaunti ya Mombasa rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ Njoki Mwaro kũrwe wĩkũ studio Gathũngũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nĩ ũndũ ũkoretwo ũrehete kĩenji mũtĩ makĩria gũcagũra atumia gũtigĩrĩra kana gũtigĩrĩra mbunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate nĩ ciakinyanĩria watho wa maiganani na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gwacagũrwo atumia matanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa andũ arĩa maracagũrwo. Watho ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthingatwo thĩinĩ wa mbunge cia kaunti kuona kũu atumia nĩo makoragwo makĩcagũrwo na njĩra ya mwanya nĩguo kũihũria iturwa ici no gĩturwa-inĩ kĩa mbunge ũndũ ũmwe na kũrĩa Senate kũu kũrĩ ona gatirio. Na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ ararugũria tabarĩra ya maĩ ma kũnyua kũrĩ aikari wathiani mwena wa Kamahũha na mwena wa Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa marĩa thirikari ya kaunti yenjeire aikari na ndobori. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Wambui, geithĩka, maũndũ mahana atĩa Maragwa? Nĩ ngatho Njoroge ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti namba 21 gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a. Ngwĩraga nĩ gũkĩire na gwathererũka no thũmbĩ na rũhuho na nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Njoroge, mũthĩ tũrarĩrĩria ndeto ĩgiĩ maĩ no nĩ maĩ marĩa menjetwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Maĩ maya amenjete Murang'a ya mũhuro nĩkuo twerekeire tondũ twĩ thabarĩ na hihi twakinya arĩa magũkorwo magĩtwĩrorera mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro nĩ gũkorwo ngĩkũhe ũhoro ũcio na njĩra nginyanĩru. No gwa kahinda gaka marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ gavana nĩ anyitanĩire na andũ maretwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. CEO wao aretwo Victoria Torres na makoretwo makĩhang'ĩra aikari magoka makaranĩria na thirikari ya kaunti
na nigetha magagikorwo makienjera andu mai. Gikundi kiu kiretwo Vinda Association na ni maigirite itura ria kundu gwitagwo Mihango. Mihango gicigo kia ubunge kia Maragwa. Maigira Mihango magakorwo makienjera andu ndobori ya mai, na ndobori iyo ni gukorwo igitungata aikari a kou Mihango o ndumwe na cukuru wa Mihango primary kana wa muthingi wa Mihango, na andu acio maturite miaka miingi matari mona mai matheru ma kunywa. Na to kou Mihango ni maigirite ginya itura ritagwo Kabiti iri o mwena wa Maragwa, nao ni magikoretwo magitugwo na ndobori ya mai, na oho magakorwo magithondekerwo dispensary iyo ikuhingurwo umuthi ni ndagitari Irungu Kang'ata anyitanire na CEO ucio ndeta Victoria wa gikundi kia Vida Association. Twaima hau ni tugucoka tuingire itura ria Kamahuha. Haha tuguthie handu hetagwo Wathiani, o guku nakuo mathiete magathondeka ndobori ya mai. Aria makoretwo makirorera session ya Kameme TV gwiciria ni ukoretwo tukiaria uhoro wigie thina wa mai na makiria muno gicigo bunge kia Maragwa. Na guku Wathiani ni kumwe gwa kuria gwitagwo semi arid areas, kana ni kumwe gwa kundu kuria gukoragwo gwi kumu muno na matikoragwo na mai ni tondu ona njui ciao ni ihuaga riria kwagia na riu. Na nigetha akorwo agiteithia aikari ni thutha wa kiriro kia aikari matura macio umete kundu gwitagwo Wathiani ugathie kundu gwitagwo Kabiti, makoretwo magikaira thirikari ya county makorwo makiheo mai matheru ma kunywa. Na koguo governor akaigua kiriro kiao na akarikia gwikinya matura-ini macio kumenjera ndobori, kumathondekera dispensaries. Mirimu nayo ni kindu kingi gikoretwo kigumeire aikari aria maumete kundu kou gukoragwo gwi kumu muno, ni tondu aingi ao ni manyuaga mai, hihi mai macio magakorwo ni matukanu na sewage, na ukoraga muno miena ya Kamahuha. Twanathie kuma hau Kamahuha ugakora andu acio ni marwarite typhoid, na ti andu anini manakorwo makihutio ni murimu uyu, na banene yao ni makoretwo mahutitio ni murimu ucio wa typhoid. Na kwa uguo ni magibataraga mathibitari, na thibitari iria i hakuhi nao no thibitari ya Maragwa Ruro iri rungu rwa thirikari ya county. No governor kona andu aria mekuria Wathiani na Kabiti ni maraihire ya Ruro, na nikio akimahinguriire dispensary iria imakuhiriirie. Na kwa uguo andu aya ni matangire macio mere ndagweta megie mai na megie thibitari. Riu mirimu iria ironekaga ni undu wa mai matari matheru, mai mageko ndigucoka mwena wa Maragwa na makiria Kabiti na Wathiani, no riu ni marikoragwo ninge makuhiriirio ni motungata ma urigiti. Ica ikuhi ni tukoretwo tukiona mathibitari makigemio kana magithondekwo weru rungu rwa Governor Kang'ata, agakorwo agicera mathibitari matiganite, ambiriirie na thibitari wa level 5 agicoka agitambirira mathibitari maria mekuria matura-ini ni mo twetaga dispensaries, magakorwo makihakwo rangi, magakorwo magithondekwo. Na nituronete o hindi ningi kuratwikite ni kwagia na mateta ma wagi wa dawa, na Governor Irungu Kang'ata araigirira gutigirira ati thibitari cia county ya Murang'a na nginya icio ciku icagi-ini ni ciagia na dawa cia gutangira aikari a county ya Murang'a. Oho aracokire areka mogaruruku thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri, kuria areheririe chief officer wetagwo ndagitari Gitau uria urari thibitari urarugamirire ruhonge ruu rwa urigitani, na arakimweheria aramucenjania na muthuri ugwitwo Eliud Wanja, riu niwe chief officer wa ruhonge rwa urigiti. Mogaruruku maya ma Governor Kang'ata makioneka kurehe ugaruruku kana uthio mweru thiini wa urigiti, gutigirira ati thibitari ici citiriagaga dawa, gutigirira ati macini ciothe ni iria iratwikite ni ikwamete ni iraruta wira. Na gwa kahinda gaka thibitari wa level 5 uria uratwikaga ati rimwe ni kwagia na moritu megie mbica, kwa hinda gaka moritu macio ni mathiru tondu mbica ni irahuranwo na macini ni iragurirwo njeru. Na kwa uguo aikari a county ya Murang'a matigucoka gukigieka kana kuma nja ya county guthie Maragwa na kuria kungi ni tondu undu ucio ni urikitie kurorwo na ritho ringi. Ndreciria gukinyia hau Njoroge utangikorwo wina kiuria nigetha ngorwo ngitamburuka kinya kuria mwena wa Kamahuha na thie kuu Wathiani ndikinyie kuo nigetha ndikionere mai maya magikihingurwo ni Governor Kang'ata, na nginya gikire uira uhoro wigie mathibitari kana dispensary icio igiri agukorwo akihingura nigetha guteithia aikari. Mwerekeri wakwa muthenya wa umuthi aretwo Pauline, na handu-ini ha mucu
kunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwagi. Thengio muno Wambui ni undu wa riboti iyo watuithiraniria ciama ya undu umwe na ciogima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a. Kuma mwena ucio tukigame nginyagia kaunti-ini ya Uasin Gishu na ni ati atumia a ndigwa kuma ruriri rwa Gikuyu ni meitururite murigo muritu uria makuaga riria athuri yao makua, undu uria moigite ni matiganagirio ni family ciao hamwe na muingi makiaria icigo kana makiaria igongona-ini rimwe kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria mubunge mutumia wa kaunti iyo Gladys Bosholei arakorirwo akiamurwo ta mutumia mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu. Atumia yari ni maheanite mendekithia mao kuri athuri a Gikuyu maria marenda makinyio bunge niguo guthondekwo watho wa guteithagia atumia a ndigwa. Mwandiki witu kaunti-ini ya Uasin Gishu ni Duncan Wanga mwaro ni waku. Mambo ambayo sisi kama kina mama tulihisi ya kwamba ni muhimu tuyapitishe katika elders wetu. Na elders wetu katika Kikuyu, sisi tunaongozwa na wazee. Na tukajua ya kuwa katika maboma zetu na katika sisi kama kina mama, yani pale kwa jamii, kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Na sana sana mambo ambayo inaguzia, mambo ya unywaji wa pombe, mambo ya girl child, mtoto msichana, mambo ya mtoto kijana, na mambo nyingi, hata mambo ya rorashio ama mambo ya vile sisi tunaoa, vile tunaoza wasichana na mambo kama hiyo. Kwa hivyo tulikutana hapa kwa sababu ukiangalia wamama wa Kikuyu wako aina mingi. Kuna wale wana mabwana, kuna wale mabwana waliaga, alafu kuna wale hawakuolewa kabisa. Na mimi niseme kuwa tumeona katika jamii ya Kikuyu kuna a rising number ya wale tunaita single mothers. Na saa zingine wanahisi ni kama wametengwa katika jamii. So tulikuja sisi wote tushikane. Na tukakuja hapa na wamama wetu Nyakenywa ambao sisi wametupokea kwa uzuri na kwa roho kwa moyo kubwa sana, kama watoto wao wachanga, ndio watusikize na wajue yale ambayo tunapitia katika jamii. Na wamekuwa watu wa maana sana leo kutupatia advice vile tunafaa kuishi na vile tunafaa kukaa katika jamii. Kuongeza kwa hiyo ni kuwa sisi tuko na petition. Na ninayoshika hapa ni petition ya yale mambo ambayo akina mama wameongea leo. Na sisi katika mira yetu ya Wakikuyu, mambo yetu hatuongei tu alafu tukaiwacha huko kwa barabara. Sisi mambo yetu tunaongea kama kina mama, ino yetagwo dudu na nitwashira. Lakini hata kama tumeongea, lazima tupitie ile mikakati na barabara na njia ambayo inafaa. Kwa hivyo sasa siku ya leo, kuna mambo kadhaa, nimesikia umeuliza hiyo mambo ni gani, nafikiri nimejaribu kuyataja. Na sasa katika hii petition, mimi ndachukua hii petition nikiwakilisha kina mama wa Kikuyu. Kwa sababu sisi tunaamini ya kuwa ile mambo tumeongea hapo Uasin Gishu ndio inaadhiri na ndio iko katika boma mingi Mlima Kenya na sehemu nyingine. So inaonyesha kwamba kimila yetu ilikuwa inatii rights ya wakina mama. Hata hivi karibuni wakati tutasherekea International Women's Day, naenda kuongea pale katika Oxford University as keynote speaker. Na ile kitu naeleza ni kwamba kulikuwa na rights ya wakina mama katika kitamaduni yetu. Hata yule mtoto alizaliwa nje ya ndoa alikuwa na haki zake. Na yule msichana alikuwa nyumbani mwenye hakuolewa alikuwa na haki zake hata kwao. Angeweza ungepata situation kama yenye iko sasa kwenye huyo single lady anafukuzwa kwao na ana mahali ya kwenda. Their place in society was secure. Haki za wakina mama zilikuwa nazingatiwa katika riboti iyo ya atumia acio kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu ni ratũtirihĩra ndurumeni matũra-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku kwĩrutĩra na kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa ndurumeni matũra-inĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, no ndagĩka nini cia gũtarĩrĩra ngũkorwo ngĩcokereria haha nĩguo tũingĩre mohoro gĩtaũ tũmenye nĩ marĩkũ mangĩ makoretwo makĩhanĩka. Gĩa na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Mitino ya mĩaki
kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mugunda ndaigua taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwitikirika mahinda-ini maya.